Omude tokwarĩrĩria uhoro wa wonjoria kwonjorithia na thirikari tutikwaria cia uteti tokwaria uria ungeteitheka we haria uri uria ungeothira kira wina kiona gikenini atia nigetha kiongerereke kana giciare kindu kingi na uhota ukorwo ikara muturire mwegega na no wakigwa te ciringi emurikagwo na ingi githomo giki kioria mundu angihura biashara na thirikari tuguthomithio ni Beatrice Nduta umetera kure Mombasa toria atariria githeka Beatrice na karibu sana ndageitheka muno naguo yes Mombasa ni kwega fio riwa ria kaneta riwa ria kundu guothe no maratura ni gukura ica ikuhe etwetere naguo muikaranagia atia Mombasa aria moragia ruru ndiraria na aria aturia ku tuikaranagia wega tukarutithania biashara na tukendana ni biashara ile kujaga Mombasa biashara ile igikoragwo njega tondu kuria ni bururi wa utarire no njuge ni cia mikawa na kuria port biashara tunini na uthaka tondu no gukiri na airetu aingi na atumia kuri andu magate kuingira Mombasa ni raithi no kuma ni haritu acio niyo maugaga uguo tondu ithuĩ no tukiingira na tukauma nĩguo kwĩ umithio tikuru ndĩcirona tũgĩkuona na tũrona ũguo tikuru ciringi mũrĩkagwo na ĩngĩ ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga nĩgetha wone ciringi rĩ no muhaka wethe ĩngĩ mũndũ no eciria tarĩ ungumania mũndũ angĩka tare kugura ungegura tenda tare kugura ungegura biashara rada kuruta na thirikari hau ngibate asa ti uciringi kumuriko negere tiramini ati no nginyo heane kindu nigetha uheo biashara oyothe ungiruta any business no to muhako gigoro na capital niguo siu capital yo tiwe rakimurika thengi muno ndenda twaririria uhoro wa uria mundu angora biashara na thirikari ya bururi kana thirikari cia county no andu ingi nduta ni makayaga mundu akuga ndari na capital ndari na ciringi ya kwanjiriria wira go supply kindu kana kuruta wira wothe uria woneka ungimwira atia mundu wa muthemba ucio uria ingimwira ri ni ati hindi ciothe ukienda gwika undu no succeed ri wabe weherie ni andu aingi mambaga kuona kirima wabe weherie kirima tondu hindi ungikira mentality ya capital nduri handu ungithie tondu uria andu aingi matari mamenya ni ati tenders cia thirikari turaririria ni kuri tenders ono ngiruta utari ona ndururu utari ona ki utari ona ndururu cietagwo cia professional services and consultancy riu kiu ni kiria we uthomeire riu tari wenjoroge wi mutangathi wone tenda ikonainie na gutangatha uguo ru wathie kuheana professional service kiria uthomeire riu hau tiga maratathi maku kiria wagithomire ri ndui no gukiro thie hana urute wira muna coke uriho uguo ndurari kwa capital unlike general supplies no nginyo gikorwo na kindu nigetha ukigure kiria urenda ugicoke ugithio tatwira ingi makiria nduta cia riri icio cia professional services so professional services regera kana ciganona ni kuri cleaning services na icio na mundu arafatarania gukorwo thiite cukuru tondu anybody can do cleaning ni kuri na cia ta counseling uguo waikorwo ringi ni wathomeire gutarana waicoka ugakorwo sector cia thirikari ciina tenders muthemba ucio kuguo ni uguthie na uikare thi no thomithanie na ukionekire ugukiona no korwo wina mbeca ni kukiri photography uri videography tarugu kuona kiaya guku maroya video ni meguthie thiini wa events cia thirikari rifagitwo ni thirikari kana different institutions cia thirikari na mathie na moe video icio na mahure mbica na riu ningi ni kuri kothi ta accounts bookkeeping ukiria wathomeire no wandikwo ni institution umekagire ringi mathabu thutha wa mieri 3 kabisa ngwendairia ideas ni uri nyingi igutherwo kiria tenders ici ri ciethagwo atia riu tenders cia thirikari ri ciothe ni ku advertise kana kugathiririo thiini wa gatheti na website cia thirikari riu cia kigathiririo ri ni ikoragwo iheanitwo ta ici citutwaragia uhoro wacio ni cia AGPO means access to government procurement opportunities na ikoragwo cia youth atumia na andu aria mena mawathe riu cikigathiririo ni yandikagwo ino ni atumia ino ni andu aria mena mawathe na ino ni ya youth riu we kuringana na uhoti waku kana na kuringana na uria wikaga waroroko na iria ungihota kuruta kira kije kiraga kieha rimwe na rikana mwiroreri na gwetekania nani ni ati tenders ici wagweta na
muthaboy wa agupo neta cio naguo kana neta ciarathimirwo andũ arĩa makwa mataũni-inĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ rĩ amwe wa maitũ kũrĩa kĩrĩma waru rĩ akamenya atĩ ũhoro ũyũ riu okay nikio twihona nikio turathie mita tugithomithagia tau last weekend twari na Ikuru twari Eldoret na Friday tugakorwo Thika koguo ni turageria ku create awareness kana kureka andu mamenye no andu aingĩ ni kwaga kwiyumiria tenders ona gicagi-inĩ ciekuo na nyingĩ muno rĩngĩ mũndũ athikĩrĩria rĩngĩ ũhoro wa documents iria retio akakua ngoro ona atari arageria rĩu ĩtũmaga ona arĩa ũraiga metaũni rĩ ibindaga mathiĩ kũrĩa icagi-inĩ kũruta tenders ciacio mekũu gicagi tondũ nĩ makĩregire kumĩra okay koguo andũ nĩ kũrega no reke kwaga ũmenyo nĩ kũrigwo rĩu marigwo rĩ na rĩngĩ no tũkĩonaga ona andũ nĩ rĩngĩ ona ateti kana andũ nĩ maroka TV-inĩ na makari ũhoro wacio no mũndũ akaigua tarĩ ũndũ wa kũraihu rĩngĩ tũkĩkambia tũiguaga tarĩ dreams you know nĩ ngiuga kũrigwo na kũmaĩrĩria mũndũ akona arĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ kĩrĩma aiguerwo register business ageciria kũ register business rĩu nĩ ũhoro mũnene mũno na wĩna 850 wathiĩ sheria house na wa register business no rĩu ku register business hakiri goka tarendo akorwo na kaburini register kuna thiko cigana tondu tena no ne hende bururi urahingukire rĩu system marahingukire maitho system cia thirikari rĩrĩa no ĩrĩmwe system nĩtũkĩragwo cie down ona mũthenya ũmwe nĩ mũiganu thegio he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko ndirĩ na mũndũ witũ kũu ndirĩ na mũndũ njũĩ kũu ndingĩhota gũkinya wabici ĩyo rĩu ona ithuĩ tũkĩambĩrĩria rĩ kama ũira wa magũtirĩ mũndũ tuwe nĩ ũgathiĩ ũkaingĩra institution ugoro ni university ugoro ni thibitarĩ ugoro ni kwa ministry ugathiĩ department ya procurement ugagithio gakiuga wiu na no wende go shortlist kana gwikirwo list ine ya andu aria magienda kuruta wira wa thirikari kuu na surprisingly procurement officers makoragwo mari andu wega muno ona wina maratathi maria magirire no gwikira ga list ine no gatwika wewe supplier kana niwe uritwaraga indo kundu kuu gwikira list ine ne kuga atia utwika shortlisted ni tariri kama unaonaga mundu agietha interview uria guthiaga advertise go ringi kana ikagathiririo gatheti-ini ikerwo maratathi maria marendekana riu ugakinyita maratathi macio gathio gatwara ogoro wina kiria giothe marenda ri ugatwika riu we ni wa consider kana we umwe waria magoka interview haya ugagithie riu interview niyo gutwara maratathi mugakiristwo we yika mukiristwo andu aingi mureingi ukona wira atia riu kuna wira na riri wira ni ukiristwo ri ni ugaga indo iria ungihota go supply kana mawira maria ungihota ona yangi no mekuga mureingi ikoragwo yo ni mashindano ni competition tondu uri heana bei njega muno niwe uri kiwin tender no tenders icio ni nyingi kugo na mukorwo mu shortlist to muri andu igana rimwe na inyuothe muone wira ciukagira ha besha ucia warikia ku nigetha wikwate uheo tenda tondu tuiguaga ona hau gwikirwo kambuni yaku ikirwo iratathi-ini riu wangweta kambuni yaku nigetha irwo riu Kamau gaka ngethe turehere maratathi nigetha riu heo wira ucio ri ici irokira ha ndui ni kuigua muiguaga no ni no njuge tima gutire ndotachi tondu kuria nie shortlist to mwenyewe ni kundu kuingi muno na ndiendetio nduru ni mundu kana ona ndiri ndaheana umuthi uyu county ya Nairobi imwe ya acio county ya Nakuru na county ingĩ ciganona gutukaga itirĩhĩte suppliers kana contractors andũ arĩa marutĩte wĩra kuo tondu kwĩna mathabu marenda meke ngetha mamenye bilioni ici igĩrĩ tũrerwo tũrĩhe bilioni ici ithatũ bilioni ici ciganona rĩ tũrarĩha nĩ wĩra ũrĩkũ warutirwo mũndũ no aigua guoya ũkĩigua atĩ gũtirarĩhanwo gwa thirikari wĩigua guoya kwanjĩrĩria ũngiuga atĩ hau tenda cia ngupũrĩ ciagirwo ni kuriho within the shortest time possible kahinda kanini okaria kungihoteka mweri umwe mawira maingi maria turutaga ni tukoragwo turihitwo no ngicererwo muno mieri iri no iyo sana ni national government county government no twitigagira county government no twitigagira no ti ciothe
kurio iria marutaga ona ni kuri makurihaga we wira nuthu aikoro ringi ni mawira magwaka kana maya ma small works na construction ni kuri ona urutaga nuthu kaba kuri ho nigetha uhote kurikio yogi no githe ndwa gibatara mundu gupushira ni marehi asha oge sainete hari atenda ine yo sainete oguthio gwe finance officer wa kunduku ogithie ukiuge thiku ciakwa ni ikinyite magaikwira rio kugira shaki ne danyita heudo desira na ne danyita agupo teda cia agupo twarirerie cio ici ne cia youth atumia na ndore mena mawathe tatuthomithie githomo kiu uri hathiaga riu thirikari ndui ni arutire 30% ya tenda ciothe ciao nigetha iheo gikundi kiu twitagwo agupo kana reserved categories kana special no one special groups kana one disadvantaged category icio 30% institution yothe ikiheana tenders itanaheana iria open iria 70% no nginya irute ici 30% na thirikari ni thiaga ma institution icio kuhakikisha ni maheanite this 30%. Ngatheti yayo iraugaga 30% ino royo na itonga o aria mari 70 no mari kugia wara kwitukira tukambuni tungi uguo na moke moe 30% ino riu hau digeri horo wacio makugia muno no uria guthiaga ri tariu kama uno uge ringiwe tukiuge ndukiri hihi yuthini kiui yuthini tukiuge njoroge no tari yuthini eketo kuge mundu ndari yuthini na ringi na uhoti ni kuri andu mathia makahuthira muyuthi ungi tondu nduragirio onawe kunyitana in partnership na mundu uria wigi kundi-ini kiu taru no ukorwo ringi tuge ringi we kama utuge wingi we na daughter kana son over 18 years no mu register kabuni nake we ukorwo na 30% na kiakorwo na 70%. Riu acio ringi niyo marakioneka itonga iragioka kuoya tenders ici na riu hau ndoi aria kuria mararora kabuni makona ni ya that category ni ya uguo ringi no hinya kukihota gutigithukania aria genuine na aria matari genuine umuthi uyu nduta ungiuga agupo ina tenders ni leberko kana etumaira turikuo kwa agupo general supply cio the shiku general supplies ni kindu giothe ungiendia muhuro wa riwa na tokuga ati uria twiragwo ati atumia tuheagwo tissue ati turatwarwo tissue na maua na ngatheti ni indo nyingi indo nginya cia lab indo cia gwaka icio ni general supplies then ni kuri agribusiness ni andu aria madilaga na indo cia agriculture ingi na mugunda na ni urenda gukuria indo cia tendering peke yake bebe kana ona mahiu iyo no type of tender ni kuri events and event management event na gikuyu magogona baria mothe mekikaga thini wa institution no adu tenderers maheagwo na riu ningi ni kuri odakwira professional services and consultancy iyo ni mithemba ya tenders iria kuri adu kugita te tenders ici kana maya ne gushindanirwo ni ndeta kama uri ndina kabuni yakwa ndemete kama holdings ire ikimenya ate iratathi riri gogora ciringi 5 ndaria thirikari ciringi 7 na kenduta na kabuni yake yaduta holdings ire athia gori iratathi otariri okendia ciringi 6 tatuthomithie githomo kiu kia riri uria nguthi kugura indo ici cia go supply na uria ndicirehe na nginya uria ndiriho okay hathiaga atiriri aya maratuhe wira ri tashu procurement officers ri mahuthagira bei ya retail the current retail market price indo uria cirauma tha ici ogoro ni moe bei na sana bei ya supermarket ogoro giko girathi ino iraima ciringi 50 supermarket ona ni moe riu girathi ino ngimiendia ri ni agirirwo ni wa mbere ndimirihire 16% VAT tondu no tukirihaga magoti kuma hau ngirathi ino ni agirirwo ihe faida na ngirathi ino ni agirirwo ndute mahuthiro makwa tondu ndui haria ndirakimiruta no go mi transport from point A to point B koguo riu ugika mathabu maku no nginya ukorwo ugikite research wega no ru tucokaga tugeka uguo ingicoka heo tenda ya gutwara ngirathi ino ri ogoro ndiramiguraga ciringi 50 supermarket ri ndui ndikumigura supermarket
riu guthie kuria kwa wholesaler kama kwa kana kwa manufacturer koguo nona no ikundigiria hau ringi ciringi ingita 10 riu ngicoke nyongerere mathabu makwa 16% njoke njikire ringi igakinya igana njoke njikire yumite 50 ngikinya igana ngikinya igana ndungiheo no igikinye hau 70 hau uguo no iregere 78 riu aria makutite range iyo ri guthia gukarorwo no njuge the fairest tondu riu ningi ungikirehe ngirathi ino na ni mo yumaga 50 we ukuta 30 riu ni gukiriga ni ngirathi ya muthemba uriku urarehe koguo ndungi under price na again ndungi over price thank muno hena your sister tagwo Liz Elangata ne akugeithia muno Liz ni my comment ani my sister no ni my comment tuthia comment nake no ku Eldoret na kuria kungi tuthia nake she was very passionate about agpo aragwita baby sister jita baby ona don't ko ndi munene ndi baby sister hemo na nitairetie andu ingi muno horo wigie kumenya githomo gikigia tenders he mundu retwa Eliud kuma the stage atuma SMS aroiga ngugeithia muno no ngwire atiriri tenders icio iheanagwo na kimenyano mama ndungithi haria hewa tetoikaine riu uguo riu niguo ekirite mind-ini yake uguo riu na ngithie gwetha ndangiheo kama utu anathie kundu tuthia kundu no toy mundu tondu ithu twi Mombasa na no urigwa ni turatenda Thika no urigwa ni turatenda Nairobi na gutire mundu tuwi ukuingira te wabici na nduri mundu uyu ukioi ngai ona ni uguka Mombasa na wina maratathi mothe na uthie uingire riu andu ni kumenywo mamenyago riu uthie ukuingira gutire mundu ungikuingira ni kujetekeria ni boiga we supplier riu fatani haria gitini uge woka gwika atia taru ni ngioka guku kwa Inoro ri ndu ndi gwikaine no ngingira haria gitini riri ndorio wathie ku ndamera ndathie kwa Inoro ni turathie ku twina shoku rucini kingire tondu ni wauga kuria wathie riu ngikorwo ni ukite na wina maratathi maku na security measures ni uguki meet ndungigirio kuingira Kamau na wabici cia thirikari uria andu marigagwo ri ni wabici cia muingi tita uria gukoragwo private firms ati kambuni yakwa no njuge ndukaingire aca tuingiraga gutire kundu tutaingira Kamau uguo tutigetigire aca ruguo ucio ri tukirekera tumatutwekanie matura tugithia kwariria tumia na youth na andu amena mawathe ri ni guoyo ucio matige tondu ndiwe niki giatwikirire guoya gatakati gaitu na thirikari riu wonaga ugithie kuri uri ukuingatwo uri gutire mundu ungikuria kiuria ona nituthia tukaingira tuona utekwenda tendo ugathi kuga ndenda kumenya kana guku kwina wira ndio point yone jaga muno tutige guoya andu matige guoya na matige kwiira ati no muhaka korwo we mundu na kwihuthia na kumairiria kuria tugire tondu taru no ngiona cio Eliud uguo uguo ndari kundu Eliud ucio ndari kundu athiete akaimwo no kuigwa iguaga ona ni tene no kuigwa ndaigwa tuingira wabici na tondu mari procurement secondary iria ciothe cie Kenya no tunine university iria ciothe no tunine mathibitari ma prison ministry ciothe riu ona ugitigagira county government ri tugithie national government no na tukiaragia icio cia guoya ri ona ni thuire guoya muno tondu guoya ni turagio kia mucie mundu uyu gwitwo atia mundu uyu gwitwo muhei wira ri ndathie kuo ri ona ndino cambati ya ri kwi mawira kihira murwanyina na mwari wa nyina na muhirika wao ona ngimahenda nginina ndanginina ningere mukuhe nigetho heo wira watenda Kamau ri ti mundu umwe determinaga ati riu ndoka ndakora Kamau na twari uhoro wa wira na ndauma ndathie ni process na nginya kwina tendering committees iria cikaraga thi igathie thuru maratathi macio no he handu ndutorarigana naho na no wega haha andu magwane ho harituhaga tondu andu cio megwikira thi riu megukinywa cai na makiria tumandathi maikaire makikirora uhoro wa kwitukia nunu makiri wira akirikio mandikitwo marute wira barakirigwo kamushara ndera tuhomoke no mbere yo ri thirikari yarehire nguponeke thirikari yarehire agpo tondu wa riri youth kana ciana citu mararikia macukuru mundu muiguage ara tamak miaka 5 gutire wira atumia nao no kurira gutire wira gutire biashara na biashara nyingi no riu nita cia gikofirio nitagwo andu maruta biashara copy pasted
riu na andu amena mawathe na ukuiguaga ta marekereirio ta matiganeirio nikio thirikari uhoro cio wambite kuma o hindi ya thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki no aheanite 10% no riu thirikari ya Jubilee ya ikarathi ikirivisit issue yo igicitua no 30% na igiciruta na take off ndio muno to mukero hanini tugacokereria ni ngoro aciuria cia nyiri ya muratuma guko studio turari uhoro wa kuonjorithia na thirikari na twina Beatrice Nduta mwitoro kuria Mombasa githomo kiu ni akiendete muno thia guteithia andu uria magima mathina-ini mote kuonjorithia na kura biashara tondu mawira maya mari kuo na ngindire uhoro ucio ati guoya munene turagiokia mucii tumukero hanini